So kiria gwikite ri, one I would want to start by saying that Forex is very legit, but I think niturami take in the wrong way. Why? Niturenda quick money, tukagwiciria ati ni biashara teregi. If you are there and you do not know what Forex is, my friend, you're definitely missing a lot. Well, wita with yaku weika. Wow, itikira kwamukira ngeithi mwiroreri na ngai akurathime muno tondu wa kwenda channel ino ya Njeru Thiga na Jahu Galaxies. Ngai akurathime muno. Nie ngwiraga ati ni heaga mundu wothe kanya o mundu onoriku agoka guku akeiturura ngoro yake ikainuka ihonu mwiri wake meciria make. Na umuthi twina mugeni wa mwanya muno tondu nie hena kiuria ndiuragia. O andu meragwo ni Mathukumaga na thimu na computer mari o nyumba ri ati gutira makania wiku no uingirie ciringi uri o nyumba o hau uriri ni atia mundu ekaga. Na koguo tukina mutaaramu wa ndetoyo ni turacoka thutha wa kahinda gatari coho. Asante sana mwiroreri na nitwagikinya nigetha twambiririe tabarira ya muthenya wa umuthi na nindakwira ringi thank you ni guka guku. Uhoro waku Bwana asifiwe. Amen, amen. Ni thank you muno na ni wega gukumenya na ni wega guka guku gwitu. Ni ndana korwo ngikuona mitandao kwa mitandao na ndiu ndakiuga ni wega ngwire handu ha guikaraga na kuria tukuona mitandao-ini na rimwe tugakionana na guku nja. Ndakiuga ni wega ngikurehe guku mundu uyu akuone. Riu mbere ya maundu mothe ritwa ndio kana ukwaria Githweri kana ukwaria Githungu kana ukwaria Gikuyu gutire guko utangihuthira ritwa na kuria umite na uria wikaga. Yeah, thank you for having me. Mwiroreri wa Jahu TV, my name is Nancy Blessings Ngaruya. I do Forex and I'm a Forex coach all the way from Kiambu, Nogisheriiro Rari. Rari. Yeah. What is uga weka Forex trading? Yes. Forex trading ni do na ikaga na nikikiu. Ni kubanisha buying and selling of currencies. Kana kwedia na kugura mbeca cia mabũrũri mangĩ na mangĩ. Yeah, for instance, we have like euro, we have like dollar. Kugo ni ukoragwo na kindu kiraku guide kumenya when the dollar hihi ethi ukamenya ni ihinda rĩega rĩa kugura. Okay, Forex ni ta biashara o iri ĩngĩ. Ukagura wetere thogoro thi iguru, wendie, you get a margin. The margin is your profit. Rĩngĩ no ugure dollar is at $10 or maybe 100 shillings. Wetere rise, then you sell it at 200. The 100 bob is your profit. Okay. Yes. So ni toria tuthiaga ni bureau-ini. Yes. Bureau-ini tugakora gwi kundu andu mara tumitaga foreign exchange. Exactly. Tariu na hena andu they don't matimenaga ne Forex mareka urithu tugikaga like you have to be on the chart. No he mundu ka Forex ate kumenya kana hi na njira, how do I call it? No huthu. He mundu guraga dollar akeigira. Akona a wallet dollar. Okay. Akagura dollar when it's yes, agetera thiguru akajia kwedia. Oh. Yes, we have those people who do that. Yes, no ruthu tugikaga, it's an everyday thing. Acio matikaga o muthenya metagira nginya rĩrĩa rĩngĩ ga shoot o ikinya taru hindere 182 he mundu ekirite dollar 130 kuwe 182 akiruta ari mundu mbeca-ini. Yes. Uguo no taguo gukoragwo ati no ugure riu thiini wa ukamicigura thiini wa online. Yes. So Forex ni ta kuga wagura dollar online wa media online. Yes. Wow. Now nikiki muitaga kana nikiki mundu ekaga atia? What do you do? Do you kana huthiraga ki? Yeah, now what happens for you to be in a position to do the trading, ndungihota kumeka directly. No ginya o involve kindu gitagwo brokers. Brokers nio makuheaga a platform iro rihotaga
gutradera ndungihota gutrade ati we wika ati as you as Mr. Njeru today you start trading you must have a broker ira ni already depositaga nao they give you a platform hari already depositaga no ka withdraw okay then ni mugucoka okay why so is it like they all the ikoragwo a platform ine imwe trading ni kindu kimwe but now we have different brokers not arere na njira nguhi not still ona mugunda ukigura ri ni ukoraga hena mundu ria niwe bridge there's a broker so wira broker ni ucio gukugurira the currencies from the market maker tondu ndungihota kuruta wira na market maker directly so the broker is there to assist you we akagura currencies agokaga kwenderi kugo na broker akoragwo wira tawe akagura akakurutira currencies korea kana commodities ama whatever you want to trade akakurehera so na wakawa closely with the broker nita wholesale yes agura from the factory yes agacoka ru nigu aka o broker agura kuma thoko kuo kwenyewe yes riu agacoka riu aguturehera na ithuĩ tuka wholesale na ithuĩ tuka retail yes we are the retailers yes now no riu ri hena gathina ni ungwenda ututaririe tutanaingira ni mbeca cia mitandao ri kana thoko icio cia mitandao ri kuri andu ingi muno maririte yeah I know na ni via TikTok ini ngakora maundu andu makiuga ni ugutonga na ngiraigua ni maririte how about that what I would say about that neto na ni want to start with on ani dete mbeca na forex it has happened to me nyodo wa itomi 1 2 3 ira ni gukorwo ngigweta so kiria gwikite ri one I would want to start by saying that forex is very legit but I think netura take in the wrong way why ni turenda quick money tukagwiciria ati ni biashara teregi tari ungiko kiruta biashara for instance rigi ni wigite duka ya kinduri stock ira wathi wagura ri ndungithi ugura stock ya 10,000 ati noke utue ici ndiraciendia by hoine go nyingire tigiri 30 it is not possible kugwa andu ni marenda go take forex like it's a unique business it's a microwave thing nona and microwave kuingia bra umetoa pesa it doesn't work hivyo and if it does so I think nitogire na a lot of millionaires today so ado itoto ado anini junior maririte muno ni ndo forex I've met with a lot of them he mundu igwa rito forex yakora he mundu ndagenda kuigua because you were misguided maundu maurona TikTok na internet ni mokete kulwa people's mind and especially the young generation kuko mundu ni arenda aigire forex yo muthi ndegwire makiro ginya no matrade na ngiri which our brokers allow us to do so broker ni kwa platform ati ona no deposit ona magana matada to the least you can deposit is $5 that is equivalent to around 750 something yeah koguo ri no we akuhete tondu it is your responsibility to know what you want no ru ni marero ati ikira ngiri handu ndone makirwo guo ikira ngiri do you after how long ni kuruta cikindu ngiri 10 koguo mundu ucio ri ekuoya ngiri re mwere ngiuma mwihoko wake and a mind ya I want to make this quick money koguo aigira agate mbeca because as we continue tondu nguhope and I'm hoping no kai platform ino ringi ni ngagutariria guo ni atiriri uria that graph ikuguidaga ati tondu nifati uko na risk management ukamenya atiriri fatie kuhuthira mbeca ici gitarget ici na tondu biashara no bado no ute it is never a win-win game let me make that clear it is never a win-win game nikio diraiga it is a business just like any other oro muthi we no uthie thoko ugure stock yaku yuke irare akoni andu remenda ginyanya no thi ugure nyanya ugukana gukusigie mai cibuthe it is a loss so oneno biashara ri ni loss koko ithu ni thio tokete nigetha tukuonia atiriri for instance you want to trade with your 10k let's say $100 tukakuonia kindu gitago risk management ati tondu no thi loss ukorwo na that chance ha ni hode andu manyite muno have the room na chance yet you can lose because ku analyze chart to ginyo ko rote you are always right so tukokana kindu itagwo risk management tugakuonia atiriri wona waigirira mbeca ici ngiri 10 tika kuigirira ciothe tika guthie thoko na mbeca ciaku ciothe ugetiga uguo have some money ya gukurescue if usemani na ndu wa gukorwo rirathondeka loss uko ni ngiri 10 tugakwira
trade na ngiri nyanya yes ici komi cia account ni yaku ya go trade but ukamenya atiriri umuthi ndirenda kugura euro or I want to deal with euro USD ukamenya atiriri nguhuthira ngiri igiri ngiri cigiriri I want to target at if it goes my direction kana korwo thoko no nikuni favor nguthondeka 800 iguru koguo nguma utanakinya kou ni njira ni ndona haria ukite na ndienda tutanatengera muno he mundu toy kiu niki haha urariria mundu utari waigwa forex riu no kiuga USD ararigwo icio ni ndu ararigwo horo wa risk management icio no ni ndu ngwendaga wiki ngurie kiuria kidogo tu weri what would you prefer ugira mundu aumena kugo keingirite thiini wa thoko kana ni kuri kundu mundu ambaga guthii thukuru guthoma yes nigiuga atiriri and I will go back gwikira kirokuritia hau mbere atandu ni matete mbeca andu acio ngimakinyira ingiri ni tondu maturendete matathomete okay ro ni murata wake hey Mr Njeru ni ndirigura kwena forex akaigurira app because they are all over higura MT4 higura HFM or any other broker deposit do wana graphic githio uri ukagura wana gicoko uri ugaikuruka mundu ucio dana take time to learn the skill so I always say before you invest learn the skill know that you can be able to analyze the chart on your own and make the decision on your own based on the facts iriorona chartini kire oraigua kana ki so you must learn the skill whether you like it or not andu ingi ni moragira guthoma muno so andu magathi matathomete na arangi makerwa atiriri onago kaga kuhe option kwina trading Eko ndona time ya guthoma kana ndurenda ri no negere mbeca ciaku guturindagire ngakuneaga kina kana igirira mbeca hanai uneagwo a certain amount after some time no it is not okay nigyo ni hakirere mako ni mamatiri na time but no kondo na time can you first understand what you are investing in menya niki giki niki ndirathi kugura riu kiuria giakwa ni riri mundu ri athomagira kunya maundu maya maundu maya no thomere online na nikio ithu twita Pena Digital twekuo nigetha tuhote ku guide andu aya na nitukoretwo na irathi we conduct our classes online ni undu andu ara mekuraihu na nyingi ni undu wa matha to nikoraga andu aingire because wira no urute as part time kana full time kugo ngiko wira handu rigi you engage during the day kugo haini niguo uronekana kugo irathi tugakwa twinacio online through Zoom and Google meetings unless hidra tukoragwo tugithii mashinani for physical and mingling of other traders nigetha menye weri uhuthiraga strategy riku uyu nakeri ahuthiraga riku yeah so kirathi giki nikia mundu wothe haria hothe angikorwo ari kuga mundu wothe ni kuga rika marika mothe yes ona marika by the way no wega ni kiuria kiu wiro ndukoragwo na age limit kana kuga ati nwa age ino kana eno aca ni ngoretwo ngithomithia andu mena miaka ni kurita marita ite koguo ni marenda undu extra wa gwika kana wa gwikaga riria makiumite mawira-ini mao ni turi na andu angi me mawira-ini no ne arenda andu angi ikaga part time koguo turi onao na ni tukiri na youth aria matari na mawira because right now mawira ni scarce muno gutiri na mawira and again technology is taking over I was shocked hedege giona the AIs and whatever ni cianjiti ukorwa ati nginya mahoteli-ini urathi muka woka hihinya machine igathi gakurehera irio what does that tell you technology ni roya wira technology has taken over koguo nawe ugithia gugithoma kirorathi guthomera campus ugakorwo bado open minded kumenya kana kosi oreka ena rucio kana taruta because the AIs are here with us tutingirega uguo wewe sure ati wira ucio waku ni secure ugiukoni no ugatengerera ku so nikio maundu ta maya ni tufati kuma take in a very positive way no uga take time you learn the skill yes urajirire biashara eno no ndaiguira handu ukifundithia urauga thiini wa thi biashara ya nguru muno ni forex ati tondu yambiriirie na barter trade anga na ndu njuria tiriri warora rucio rwa forex what can you predict? By the way, what I would say with no fear of contradiction and bet this right that tugashoka hadu haha Forex is going to be almost the only thing
in the nearest future. Maundu mathe moko macokete kwa mitandao. Kala mutirenda gututwara kwi one world area yerirwo one world coin. Asha. But trust me not, this is the next big thing and the only thing. Yeah. Because onogirora nona thaisi when mimi I was learning forex kana hidi ndaigire forex ona wathioka gwata forex andu kuigwa andu ngimatiramenya. But right now me I know jika ndo ndona gikano kana kanini ka miaka 5 nikaramenya forex niki kaima ka skulu katengerete gakoria tiriri leo market ilienda aje. You see kogwo this is something ugejuria rushuru forex I think it's taking over. So it's a business if ati gukoro eigirirwo ni mundu o wothe ni tha icidreraga andu angi handu ndiramera. Although I was saying on a lighter note gera andu atiriri if you are there and you do not know what forex is my friend you are definitely missing a lot. Well wita with yaku weika. Yes, if you are there na dramenya wega what forex is na digeko blame no ko ni knowledge utari nayo but take the action ya kwenda kumenya niki because tamaka weja we muhituke ni maundu. So it is like business in technology. Yes. So riu ni gukorwo ni ta mundu toy computer computer yeah. Kana nita kujira atiriri we ndu kuhuthira smartphone you can imagine kuri ori because that is how it is right now. Nikuo turorete no no guthimu cio kire ate gukorwo thaici gociri 99 or 98% andu mahuthaga smartphone. That is where we are headed. That is where we are headed. Nikio koraga a lot of youths and hani hagia na some misunderstanding kana tondu allow me say this thaigi ni turekaga gwitikira gucenjiania na maundu wakora ati ndrenda gwitikira atiriri maundu ni maracenjirie ni to ndathomeire udagitari kana kina ni njingenda kuiga maundu ati mag no thondeke mbeca online nona nikio rakora hena andome they are making a lot of money online no gakwa ni marahurwo tondu instead of you taking time ya kwenda kumenya mundu ucio nikiareka you are busy ukihura mundu ucio and those people are very genuine. Mundu ucio araraka computer ine yake agika research yake muthenya gatinda nyumba no riwe ndrenda ku understand niki mundu wa imagira Friday no go ndimuonaga ne mira ni athiga kambi kau hao or town no wiki no giaturite nyumba yake and these people are living a good life. Was gukuria ni atiriri pati gwetha muigana kana pati kwambiria na mbeca ta cigana tondu o biashara ni ri capital ria mundu abagia nayo. Yes, that's a very good question. Na niwaje wega ni kuga o biashara ni fataraga capital because again how niho bado we are taking it wrong way. Dige kwira the exact amount no how do get to make it so clear. At forex oria biashara yaku umenyaga atiriri ndahigura duka ya 10,000 so I'm expecting this in return. Kana kamenya duka ko ru ni guongerere kinye ngiri 20 ngiri 30. That is the same case here. I would highly discourage kwajagia forex na ngiri 1 ngiri 2 ngiri 3 apana because I can tell you for sure you will blow that account. Ko blow account ni kuga no ani na account yaku. Okay? Kogwo mbeca njega cia kwanjia ni encourageaga arutwo akwa muno majia at least $200. That you kumenya you can make a living. Do ni kuhota go sort your bills here and there. Na ngege kora kienda gucirio horo investment, horo assets, horo indo ta ngari na maundu maria mangi. Riu na wedo guka tuigirire $200 asha. Nimesema oria wa invest onogwo reterera ke returns. Kugo if your meshiri makuma I'm taking this as a full-time career ha niho nogoririe kurora maundu makwa migunda na assets then you have to invest hugely here. You invest beca nyingaingi ici ndaiga $200 ni cia andu aria marerera andu aya nini dollar let me say 150 to 200 ati ndirahota kukona kanyumba gaku maybe a bed sitter you can be able to do those bills. A bed sitter to bills to nini na kiguso kihara thutha. Yes, angikorwo mundu arathoma kana maundu ma me online mari all over tondu wa Google ugukora forex ino online need ya gutinda gicaria mundu wa guthomithia niki
Good. Tukianjia nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ wanjũria andũ nĩ matete mbeca ndakũra onanie ndĩ ũmwe wacio matete mbeca tondũ ndaigua forex ndaintroduceirwo nĩ a friend of mine etagwo John nĩ ndĩmũrehe nĩwe wangweteire forex no tondũ twakĩrĩ tunyuire nĩ gũthiĩ mabuku-inĩ papa YouTube the videos are all over kulan na ngiona yes I can be able to analyze the chart but I failed. Why? You cannot do it without a mentor. You cannot do it without a mentor. Mundu urako guide, mundu uragũkũrĩra maitho, agakwĩra hold on, hapa ni hivi na hivi. Because it's a business that has challenges. Nĩ tũrĩcirora. Nĩ biacara ĩbataraga a lot of soberness na mundu wĩ there for you. Mundu ũngĩũra ũkamwĩra this and this has happened, what do I do? Ona wĩna ũgĩ wũigana atĩa wa thoko, nĩ ũbataraga a mentor. Wow. So Nejo andũ ngĩ nĩ matengeraga andũ ngĩ nĩ mamekete that mistake but it's okay ndũkemene nĩ ũndũ woguo na ndarĩ oho you learn through the YouTube you learn kwa Google and everything but ũgekora waingĩra thoko-inĩ nĩ mbeca ciaku ũrate tondũ ndũrĩ na mentor. Rĩu we nĩ ũrĩhagia gũtrain? Nĩ ndĩhagia. Yes. Koguo rĩu mũndũ akĩenda kũmenya ũrĩa ũrĩhagia gũkũhũrĩra thimũ kana nĩ atĩa mũndũ akũmenya atĩa? Yes, mũndũ no ahũrĩre thimũ. Nĩ ũheanaga namba ya thimũ? Nĩ heanaga namba yakwa ya thimũ. Na kairĩtu gaka kauga namba wakeo ya thimũ nĩ ya wĩra Yes, yeah. By the way, by the reke njuge ũguo tondũ he mwanake wahũrire I think last month or so. Na akĩnjĩra atanyandĩkĩire message like 2 months before rĩu ahũrire no ndiacokire rĩu nĩ arĩ na bitterness fulani and let me say ti kuignore no rĩu ndũngĩkĩanjia kwandĩka message atĩ hi ndikũmenya ũrenda kĩ ngwĩciria no messages ingĩ cia kawaida ndioyaga hi kĩrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ if you want to write a message uga hi no ũbuatithanĩrie na ũrĩa ũrenda. Unani no guo nyona. Yes, that will be able to know nĩ mũndũ ũrenda gũthoma no ndũngĩnjĩra hi ũkire kana hello. Nĩ ngwĩciria nĩ mũndũ wa ũguo ũrenda hitu gĩthake kana nĩ mũndũ tarĩ serious. So if you want to write me a message and if possible just say hi, your name and what you want. Kuma nĩ tũkona kahinda kahũthũ ga kwaranĩria. If you know okorwo nĩ kũhota make a phone call. It's easier. Yeah. So namba ya simu? Namba ya simu ni 0707 037 795. 0707 037 795. Andũ mangĩjiunga group marenda gũthiĩ gũthoma no ũthiĩ ũkamathomithie me Mombasa Mbeca wa bũrũri? Yes, like now very soon tari very soon nĩgũkorwo ngĩthiĩ gwĩtagwo Atia na gũkũ ta Kana. Yes, I'll be going there Turukana nako. I'll be going there very soon. Ndiathire nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu na maũndũ marakĩrĩ kuo but nĩ tũgũthiĩ tunakuja huko very soon Kakamega. Andũ mangĩkorwo me group nĩ thiaga we go. Tutapanga with my team we go. Okay. Mũgĩkombe kurufu kega tondũ he mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndiageri kũnyita maũndũ maya online ngaremwo. No fatare mũndũ kũnyona no kone basics ũnyonie hau one on one way nigetha no gĩbundithia online rĩu njari ndina idea ya ũrenda njĩke na ngĩigua that's a very genuine reason ya gũthiĩ kũndũ ta kũu no ngĩkĩmwĩra rĩu ndingĩkiuma gũkũ njũke all the way nĩ ũndũ waku koguo mũtumia ũcio agĩgetha a group of people arĩa makoretwo magĩgĩthoma nao. Okay. So nĩ tũthiaga na mũndũ ambagĩrĩria gũtrade mũndũ athoma rĩ ambagia gũtrade after how long? Nĩ gũkũ depend na kĩongo kĩa mũndũ na noguo nĩ wega tondũ na cukuru rĩ nĩkĩo ũkoragwo na namba ĩmwe namba igĩrĩ na namba ithatũ. So what happens niĩ sisi huwa tunafunza for 1 month no nĩkoraga he mũrutwo wahanyũka mũkĩrĩkia wiki ĩmwe ĩno ĩngĩ we nĩ anjiri go trade ona nĩ arago challenge. Yes, I have a student uni challengeaga na mũndũ ũcio ndaikarĩte industry-inĩ mũno tondũ nĩ ahanyũka tondũ we wamũtigĩra haha ndatigagĩra hau nawe nĩ egũthiĩ agekanga research koguo rũcio mũgĩũka we arambaga kũrĩ ciũria ciganona. So it depends na kĩongo kĩa mũndũ na he mũndũ even after this 1 month ukona bado ndanyitĩte raini wega no kĩrĩa twĩkaga tũtigũtigagĩra hawa tũkaiga mbeca ciaku nĩ ciathira mweri nĩ wathira inuka apana. We build a trading community harĩa you will be interacting with other traders ukaiya idea ciao ũyũ ũrĩ nĩkĩonire thoko-inĩ we nawe nĩkĩ wonire you work with the fact that ziko kwa
chat you trade pamoja koguo hatire handu kurekererio tuthi ukongo weika. Wow. But newly social media handles like TikTok, YouTube, Facebook and Instagram newly. YouTube dire no ni gwaja very soon ni undu makoretwo makiuga uguo muno. On Facebook I am Nancy Blessings Ngaroya, Instagram Nancy Blessings Ngaroya, TikTok Blessings Dollars. Oh, Blessings Dollars. Yes. Sawa. Asante sana riu ri ni no nyende utuceragire guku na toguo ndirakurequestire tondu ni andu ingi muno matete mbeca mitandao-ini na no twende kumenya makiria uria tungigiriria ona gute mbeca tondu tubataraga kugiririo na guteithio. Riu kiugo giaku tukirikiriria kuri mwiroreri. Kiugo giakwa gia kurikiriria no nyende ku encourage andu muno metikire gwitikira maundu maria maroka and how the world is evolving. Ugetikira that we are twari haha riu twi haha rucio twi haha, be flexible na maundu tiga ku gwitikira ati utigwo ni hinda we tinda kwamete na kuna maundu maku andu ni maroka maka make life better easily we ugatigwo o hau kwamete just because you do not want gwitikira ati ni tukinyite haha. So embrace the new opportunities that the technology has brought. Learn the skill how negoda coinsist muno. Learn the skill before investing. Otherwise urukaga ukaigira thoko you lose awasoko gathukiuga forex ni scam. No, forex is very legit. So what you just need is a good mentor. Mentor waku nego ku guide ginya broker iro kuhuthira, because again no kuri broker stari njega no ginya the broker that is legitimate ni hitukitio ni thirikari ya Kenya, the CMA Capital Market Authority. Ugo ni kuga ati how ndungitera mbeca ciaku ndungiga mbeca ciaku tirucukira ukore nyamu ni hinge ndungikora. Ni kuri bond regulator otorare SACCOs regulator. Yes kugo kiundu giki ni kiundu gi regulator go ni thirikari. Yes ni kuri we regulate by the Capital Market Authority. CMA. Yeah, na maundu mau ri no akiona no thite YouTube geko ugo no go ndwimenya kugo no thigo kana knowledge ugo ko itirira kundu kuru. So it is very important to have a mentor nigetha agaku guide maundu ini ta mau. Wow. Yes. Wow. Yeah. Ni gukwira thank you muno. Blessings Ngaroya. Oga ni Blessings Ngaroya. Yeah. Asante sana ni tondu wa guka. Ni tukwenda guikara tukigwitaga no ni tondu kitumi kiria kiratuma ngwira ni tugugwita muno. Tondu ni njui haria thini wa comment. Yeah. Ni tukugia na ciuria nyingi muno. Yes. Kogo mwiroreri uria kiuria o giothe ungienda kuria ni ngoretwo ngikwira ati guku ni gwa kwiiturura. Guku ni gwa kurio kiuka guku ukainuka nginya wi murathime wi na mbeca wi muhonu wi mutongu. Riu no waigua riu twina mwari wa ithe witu haha na ni ungiciria ni twagwita ringi ni uri giukaga kaiki. Sure. Yes. Na ngwire ungienda guka guku kwa Jahu Galaxies, Jahu TV Jerothiga official. Namba ya thimu ni 0704 774 774. Hamwe noguo ungienda gutangatha hamwe na ithui itangatho o riothe wina tumigunda twaku ngera tukugwetere wina tumai twaku rendia nduka yaku kinyuthi giaku ni urambirie kurehe marigo kuma ringi bururi wa Uganda iyo kiria giothe ureka andu aria mararehe terazo hardware urendia toys tandu megwitwo Sifan Ventures kuria Kamukunji kiria giothe wendagia. Yes, tusherere mundu kana services ciothe uri heanaga karango muraya ma MC ana korwo ni urainire rwimbo na wina skiza riu ni ndiraheana platform Team Jahu Galaxies marauga ukaguku wire mundu uhoro wa product yako na services yaku na Ngai witu ni egukurathima. Bye bye. Itagwo Pastor Jerothiga.